Ndakenire manjira nĩ tũthiĩ nyũmba ya Mwathani. Oguo nĩguo Etikia marauga makĩingĩra kanitha-inĩ thutha wa gũikara mĩciĩ na kwamũkĩra mahunjio na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu kwa ihinda. Kanitha-inĩ wa Akorino wa Holy Vision Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu, mũhunjia Joram Gĩthĩnji akiuga atĩ nĩ marũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara yothe nĩguo kũhotithia kiugo gũthiĩ na mbere. Harĩ ũini wao na ũira ũrĩa ũrutagwo kanitha-inĩ ũkĩnyihanyihio nĩguo gwathĩkĩra ithaa rĩmwe rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo kanitha-inĩ, nacio nyĩmbo ikĩinĩrwo itĩ-inĩ mũgarũ na hau kabere. Nĩ tũ restricted mũno makĩria. Ũhoro wa ũini ũrĩa tũmenyerete kũina mũno, rĩu ũcio tũkũina o nyĩmbo ndare ciĩna mũtaratara. Ũndũ wa kerĩ, ona kĩhunjio gitũ rĩu no gĩkorwo gĩkĩnini mũno, ona ũrĩa tũmenyerete ũhoro wa andũ kũrutanĩra ũira mũnene, rĩu no anga andũ anini mũno mangĩrũgama o mageithie kanitha. Ũngĩ nakuo arĩa marĩ na ciana nyinyi iria irĩ thĩ wa mĩaka 13 makĩng'athĩria gũthiĩ kanitha, makiuga harĩo matingĩhota gũtiga ciana mĩciĩ. Atumia aingĩ nĩ arĩa mena twana tũnini, koguo aingĩ ao matinahota gũka, tutinahota gũkorwo hamwe nao thĩinĩ wa ibada. Nĩ tũrĩ atumia akũrũ na tutinahota gũkorwo nao, rĩu koguo ona ibada mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrona andũ aingĩ mũno matinoka, gũkĩte andũ ta 50. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.